Thiku nini thutha wa minista atatu gwikinya gikaro-ini gĩa ũthuthuria kuria maregire kũhũngwo mahũri igũrũ rĩa marua maria makoretwo magitherema nenda-ini cia kĩrĩu makimakuruhania gũbanga njama ya kuraga munini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto. Ũmũthĩ mũrũgamĩrĩri wa ũkinyanĩria nenda-ini cia kĩrĩu wabici-inĩ ya munini wa mũtongoria wa bũrũri Itumbi nĩaikirio ngono nĩ maabitha flying squad makimũkuruhania na kĩhumo kĩa marua maya. Itumbi ũrĩa wĩkirio ngono mathaa-inĩ ma mĩaraho wabici-inĩ cia Harambee Annex acokire gũtwarwo wabici-inĩ nene cia DCI barabara-inĩ ya Kiambu kũhũngwo mahũri gũkĩrĩkana arĩ na ũmenyo wa kĩhumo kĩa marua maya na kũria nĩane marĩtwa marĩa othe mahũthĩkire kwandĩka na gũtheremia marua maya. Whereas the charges are not clear yet, but the question which is very central to the investigation is alleged fake publications on the plot to assassinate His Excellency the Deputy President of the Republic of Kenya that is said to have been published, and that is an information that is in public domain. Itumbi ĩkĩtio ngono thutha wa maabitha DCI ũnyitanĩri na maabitha FBI kuma bũrũri wa Amerika gũtabania ũthuthuria wĩgiĩ kĩhumo kĩa marua maya na kũhithũria marua maya macabithirwo cyber-inĩ ĩmwe mwena wa Karen. Marua maya maria makoretwo magĩkuruhania Minister Peter Munya, James Macharia, Joe Mucheru hamwe na Cecily Kariuki na njama ĩno ya kuraga Ruto makoretwo magwatĩtie ngwatĩro cia kĩũteti, atongoria amwe makiuga minister nĩ mabatie gũtiga wĩra. Gũkĩrĩ ũguo minister othe nĩ meheranĩtie na marua maya makiuga mũcemanio ũrĩa matabanĩtie warĩ wa kwarĩrĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere ĩndĩ ti njama ya kũraga mũnini wa mũtongoria wa bũrũri. No kũgerera mũtambo wake wa Twitter, mũtongoria wa rĩngĩ bunge-inĩ ya Senate Kipchumba Murkomen augĩte gĩtũmi gĩa kũnyitwo gwa Itumbi nĩ gũteithia arĩti a Kenya nĩguo mariganĩrwo nĩ mũcemanio ũrĩa waharĩrĩirio mũkawa-inĩ wa Lamada. Ndũmĩrĩri ĩno nĩ werekereirio nĩ mwandĩki wa mohoro nenda-inĩ cia ũkinyanĩria Robert Alai akiuga nake hĩndĩ araikĩtio ngono arakoretwo akĩhũngwo mahũri igũrũ rĩa mĩario yake na mũnini wa mũtongoria wa bũrũri na thutha wa maabitha ũthuthuria kwaga kũhithũkia mĩario yothe maramũkuruhania na mahĩtia ma kũnyitana na itoi cia wĩkinaĩ. Itumbi rĩu ahingĩirwo ceceni-inĩ ya borithi ya Muthaiga etereire gũkinya igoti-inĩ mũthenya wa rũciũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, gĩtagwo Ngũgĩ wa Gatua.